Kuma yũkie gĩturwa kĩa minista wa mĩgũnda Alice Wahome nĩ atemanĩtie na ũcamba maũndũ marĩa ministry no ĩhotete gũkinyanĩria, ũtheri ũrĩa ũronania thirikari no ĩrahinyĩrĩria mũingĩ kũhĩmbĩria tabarĩra cia waki wa nyũmba cia raithi, akiuga tabarĩra ici nĩ irĩkĩte na ikarugũrio thĩinĩ wa kaũntĩ itanyihĩire 40. That we have 103,000 new affordable housing units completed and launched, all under construction in our 40 counties. Out of 47, we have presence and we have projects in 40 counties within the country. Oho augĩte tabarĩra ici nĩ mwĩgitio wa andũ ethĩ makĩria ma 206,000 arĩa mamathĩte ũboco wao kũhĩtũkĩra mawĩra marĩa mathondeketwo thĩinĩ wa tabarĩra ici iria kwa ihinda iratumũrĩte ndereti hiũ ya ũrĩa mũingĩ ũkũgunĩka nacio. We have created 206,000 jobs in the affordable housing work. May I repeat, 206,000 jobs, basically for our youth. These jobs range between the ones, and I'm not talking about consultancy, the big consultancies. I'm talking about, work artisans, juakali, our young men and women. Ona kũrĩ o Alice Wahome augĩte ũndũ ũmwe ministry no ĩretĩra thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ ya kĩgĩna nĩ gũthukĩra ũhoti wa kũrutithia title deeds makĩria ma 834,875 iria irutithĩtio na igakinyĩrio mũingĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Mercy Wanjikũ anyitĩrĩire atĩ thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ motungata ma ministry ĩno marĩkinyagĩrio mũingĩ kũhĩtũkĩra rũrenda rwa eCitizen, ndeto ĩrĩa ĩkũhotithia mũingĩ gũkinyĩra motungata maingĩ o ũrĩa kwahotekeka na kahinda kanini. Commitment that was made to dignify Kenyans by allowing everybody, no matter where they are, to engage with government for government services in a manner that is timely, that is cost effective, and this way we are able to move our transactions and the issues that concern us in a manner that is efficient. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Andũ Ati.